Thothaitĩ ya kũramata maũndũ megiĩ ciana nĩyo Child Welfare Society of Kenya ĩnyagetie ũteithio wa irio mathukuru-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua, kũrĩa arutani na arutwo maugĩte nĩ ũgũteithia kũgacĩrithia ikĩro cia gĩthomo. And we are having 100% retention in our school because last time we were having some students who were being sent home because of the school fees and mainly because of the food substance. These days we don't have cases of absenteeism. And the reason is simple. There is adequate food in school. Kũhĩtũkĩra mũbango ũyũ aciari nĩ maũrĩtwo mũrigo wa kũrĩhaga mbeca cia irio ta ũrĩa gũkoretwo na hau kabere, na rĩu mũciari wa thukuru cia gũthoma na kũinũka cia secondary arĩrĩhaga ciringi 1,000 o tamu. It is always really good to exchange. You give us food, also we show the benefit of the food that you give. Actually, it is to support the students and to make the student be at school. Thothaitĩ ĩno ĩrĩ ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa ũnyagia wa irio icio icigo-inĩ cia ũmbunge iria ciorotetwo kũgunĩka mwena wa Kipipiri, thukuru 29 arĩcio citanyĩtwo kũgunĩka. Tutakuwa na watulivu darasani, hatutakuwa tukisumbuka kujiuliza tutakula nini, tutafanya nini. Bajeti ya mwaka wa 2024-2025 ya tabarĩra ya kũheana irio mathukuru-inĩ nĩ nyihĩtio na nuthu, ũndũ ũrĩa arĩ ihũra inene harĩ kũgacĩrithia mĩrĩre mĩega gatagatĩ ka arutwo. We look to the food program that we just receiving, the proportions of nutrients starting with the porridge, it is what the body requires as we are becoming even energetic, as we are able even to learn. Students are even grateful because of coming to school, they are being fed well, and also the food is a balanced diet. The organization like the Child Welfare, and we can already tell them that their support is appreciated. And we look forward to more and more of their support. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.